There was a time those Babylonians Yes. wale watu kutoka kule walikuwa wanaambia wale wana Waisraeli can you dance a little tuone leo mainaga Ndaigure ne mwe koida ni try guire kaundu mwekaga mwohe imathanji mwekera turinda yes tuinde na yura moinagira ngai wanyu tuone ai wake mwe wakiuga ai kaendo geke moindira atwe ngombo ithuĩ let me tell you yes andu atwitaga ciana cia Isiraeli ri ungithoma rugano rwao ri ona no rutume ringi na ringi ugakiroko ukagwitikia ngai ni undu wa maundu maria we ngai amekagira waningiria maheaga na still no maimaga ki wega-ini wa ngai na kumahotanira kuria ana mahotanira nginyo kambiria kuyuria rire macio mothe ni ngai wa mekire yes kuma o hare ta imagine ngai aturite iria nigetha mutwikanirie hau yes na rigacoka na tho cianyu ciaku ciaingira agacoka oho mukambiriria inegene kuga tucokia Misiri muonete maundu maria muonete itu na gituge ikimutongoria na nwi maundu mamwe by the ni maundu maria meragwo ati ni magutambanirio na ciugo cia kanwa to matia kiandikagwo koguo ni to uria ungeigua babanyu kana gukanyu akiuga no niguo gwatuhandikiire we nawe ugacoka na kindu gitagwo experience ya the power of the Lord God himself ati nima ni ngai ranyita amuhe kindu gitagwo mugate uria wetagwo mana na agacoka akamahe kwiru kwerea yes akawapea marie mari weru-ini amerite mamwirite ni tugucoka Misiri kundu kuu ni gwakorwo na karwiga gakoragwo gegakire twari andu marenge hari karwiga goka gatumarenge guku tutirakona na kumahotanira nginya thu ciao yes riu ngicoka uthome anabii othe na banene yao maina na aria twitaga meja maragirio aya makimeraga ngai nierikitie kumweherera inyui na ni muguthii ukombo-ini guku mariri guku na haru guku ha Babylon Babylon yes I think Babylon by the way na current ikondi hitia niyo Iraq ni Iraq by the no ha Iraq ni kuko kwa Saddam Hussein yes ni kuo kou Babylon kou ni kuo ciana cia Israeli cionagira mwaki matahirwo magitwarwo kou magituo ngombo na tiga ni mundu wetagwo Cyrus kwa maiguiriire tha akimacokia na aria macokire by the way ni the tribe of Judah and the tribe of Benjamin kabira ici ingi ciothe aya ngiri matwikire assimilated tondu mathii ukombo-ini matiacoki mathire guikara ta nduriri wanyita nio macokire gutwika the Samaritans na the twitaga andu Galili those Gentiles wanyita riu ri niho ngwenda gukwira atiriri ta imagine ngaiwe mwenyewe wanyita yes o experience ite undu urerwa ati rucio wanyita he mana theirwo ni ndirarika ni kumenya ni prophet uriku ndika ni Samuel kani uriku akimera ni undu wa ng'aragu iria yari kuo na njiguaga mundu gwitwo Eroda Kiko Mwakina rwimbo ruria ararutire aragio horo wa uria atumia a Samaria marire ciana wanyita na thinu ekoragwo guo ungithikiria karugano kau no gaguthekie marikia the Assyrians mamairigiceria rira mamairigiceirie ri makiaga gwa kumira na makiaga gwa kuria gutwikaga mutwe wa ndigiri wanyita mutwe na nuona ndigiri cia thĩnjwo wona andu makuite mutwe ithe ndutigagwo hau na nyamu cianda mutwe wa ndigiri wageire goro kou ndwagurikaga tondu Samaria nginya magika atia tondu ni merigiceirie na mutumia mwena uria ungiri makihehanirira makihana handu hatukuwe ri urona atia tutirie gaka gakwa rucio tukaria gaka gaku twana na ni marugire kamwe edi ni marugire makariire ni makariire ngerekano kiwe ndio
nĩ marĩire makĩrĩa kana ka mbere wanyita marĩa rĩ mũtumia ũrĩa warĩ gake karĩo after mama arĩa gaka rĩ akĩhitha gake wala no wĩtĩkĩre ithe ti mũrĩa karĩa gakuithe wega ndũramenya kũrĩa gathire maũndũ maya makoragĩrĩra ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ o kwaga gũtĩa watho wanyita na kwaga gũtwarana na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩte na Jehova we mwene the covenant wanyita matũraga maimaga outside the covenant rĩu hakinyire handũ makĩrĩa kĩ kana na nĩ merĩtwo o tene mũno ũngĩthoma ibuku rĩa Deuteronomy rĩ nĩ rĩkoragwo riugĩte na rĩkaria wega mũno atĩ mũngĩkaima thĩinĩ wa wega-inĩ kana mũngĩkaima thĩinĩ wa watho-inĩ ũyũ nĩ hagakinya handũ nginya aciari nĩ makarĩa ciana wanyita koguo merĩtwo o tene magacoka gũka kũrĩa ciana na gũkũ mũthoni maandĩko macio makoragwo me thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ macio marĩte atumia acio a Samaria marĩire kana tondũ makĩrĩire kamwe magĩcoka mũthamaki akĩhĩtũka rĩ akĩigua mũtumia akĩrĩra mũrĩa karĩke akĩmũra tũrarĩire kana hwaĩ koyũ gake nĩ ahithĩte na nĩko tũkũrĩaga ũmũthĩ nĩakũmateithia arutire nguo nguya athiĩ njaga mũthamaki akĩrĩra na kĩgi nĩ kũigua ũhoro ũrĩkũ ũcio nĩ kũigua ũhoro ũcio nĩ ũrĩa wamũmakirie ndecirĩtie atĩ ng'aragu ĩyo nĩ ĩkinyĩte hau nĩwanyita ndecirĩtie ng'aragu ĩyo nĩ ĩkinyĩte hau ndecirĩtie nĩ yakinyĩte hau makoragwo mekĩ mũthoni kana ona ndũramona o nĩ the second Kings 6:28 ngwĩciria nĩ hau ũguo marauga atĩa they ate the children kana marauga atĩa nĩgetha kata nĩnjenda akaigua majabu maya nĩgetha akamenya kwa Ngai gũtikoragwo atĩ na ũndũ mũgeni 28 Decia nĩ mũthamaki already nĩ amũrĩtie rĩu arauga ningĩ agĩcoka akĩmũria atĩrĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ aranjĩrire tũrĩe mwana wakwa nĩgetha tũkarĩa wake mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ tũrakĩruga mwana wakwa tũramũrĩa atĩa naguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩramwĩra tũruge mwana wake tũmũrĩe no aramũhitha na nĩndĩrokĩte na gĩtũngũrũ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire ũrĩa mũtumia ũcio oigire agĩtembũranga nguo ciake nĩ ũndũ wa kĩeha rĩrĩa athiaga o hau rũthingo igũrũ andũ arĩa marĩ hakuhĩ na rũthingo makĩona ehumbĩte ikũnia thĩinĩ wa nguo ciake ĩni tondũ wa kũigua ũguo and he blamed the prophet a prophet ũrĩkũ was it which prophet was that there was a prophet that he was blaming mũthamaki rĩu handũ ablame andũ ake kuma watho-inĩ wa Ngai na kweherera kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai rĩ he was blaming a certain prophet ũramerire atĩrĩrĩ nĩ Elijah yes Elisha it was the prophet Elisha nake akĩmera atĩrĩrĩ mũthenya wa rũciũ wanyita kĩbaba kĩmwe kĩa mũtu gĩgakorwo kĩgwĩte thogora rũciũ nginya onao makĩrigwo nĩ atĩa karũgano kau nĩko gacokaga gabuatĩrĩra mawĩko ma Ngai ta imagine ona nĩ marĩ na andũ maingatĩte marĩ na mangũ wanyita o acio Samaria acio makamaingata marĩ na mangũ makĩrana atĩrĩrĩ tũgũikara haha no tũgũkua twathiĩ gwĩta rĩa Suriata no tũgwĩka atĩa no tũgũkua nĩ tũthiĩ magatũrage Ngai agĩtũma ita rĩu rĩa Suriata rĩigue andũ acio marĩ ana marĩ nja tarĩ ita inene mũno magĩthara makĩũra kau nĩ njũĩ nĩ ũkoĩ kau nĩ thomete magĩtiga indo ciao hau tũmũndũ tũu twathiĩ twarĩire tũkĩnogora na tũgĩcoka nginya mũthenya ũyũ ũngĩ marĩa mahũra nĩguo macokire makĩrana atĩ ĩkũngĩgatuĩka nĩ gũkamenyekana atĩ nĩ twarĩagĩra gũkũ tũrĩ waika nĩ tũthiĩ kũrĩa tũkamere ũrĩa kũhana magĩgĩthiĩ rĩu no macokire magĩkĩrwo what had happened na ita nĩrĩrĩkĩtie gwĩka atĩa gũthiĩ koguo no mathiĩ mageke atĩa makeyoere na makegwatĩre kĩrĩa gĩatigĩtwo ng'aragu ĩgĩthira atĩa gĩgĩthira ũguo rĩu andũ acio ndĩrakũĩ ũhoro wao rĩ andũ marĩte nginya twana nĩwanyita no macokaga mageka ta imagine ta rĩu ũrĩte kana gaku kata nĩ kũhũta ũgacoka heo irio mũthenya ũngĩ ũgacoka tũkaigua wĩ ngara tondũ wako
tondu wa kuuna ndorarite kana ngai aracoka aroka areyonania riu gikara ukigura nyeki ngiuga urugari umanaga na nda ucio ni mundu wa muthemba gani ucio ni mundu wa muthemba uriku muthuri igukororera hau gukwiraga ni Mary. I think it is the book of Deuteronomy, either that hau uguo that one meritwo ugika kararia watho uyu maundu maria makamakora tondu watho wakigitwo kuma o tene, and then they continuously makagukararia makau break uria mangienda nake Ngai akamatiganiria nao makaria kana mutumia ni turarikanire nake gake kauma kwa muthi ndakahithire na nie ngukite na kiria akara ti nguthigite akahitha nayo thirikari ya